Gikunyita ugeni ni ucini rugiro wega tukingetie maria mamutetwo rangi ngatheti ni cia guku bururi-ini ngihoka utuku wa kuma mwega na ni ukirithio ro wega na Ngai no athiite na mbere na gukumenyerera na gakuririkania andu mathie na mbere ni ndu wa kuhoera kihoma giki gia coronavirus kana kihoma giki kiretwo githambara gutigirira ati ni twahurana nakio na twagitoria na makiria muno kugerera mahoya andu ni mathie na mbere na kuhoya tondu ngwiraga ria gutari kwega ngwiraga ti kwega na no ngwire uma ti kwega koguo no kinya andu marumirire maundu maria thirikari iragigikiuga ni magire kurumirirwo nigetha tuhote ithuothe hamwe kuhurana na thina uyu na oria ngikwiraga oria mugikuyu agikaga agagitandaia mwere wake na mukombi thiini wa kiandarua giake gia kwanika imwe na mukombi agitandaia na ithuĩ noguo twĩkaga gũtigĩrĩra atĩ nĩ twatigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ngagĩkwĩra ũguo noguo tũgũthiĩ na mbere tũgĩgĩkaga nĩgetha maũndũ makorwo marĩ mega. Rĩu ngĩgũtware wambe ũkĩrore marĩa marĩ headline-inĩ citũ nĩmo macio macio marĩa marĩ thĩinĩ wa headline citũ na ngathĩti iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard na mũno headline thikũ ici mũno iraria horo wĩgie kĩhoma gĩkĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa coronavirus. Ngathĩti tũgĩrora cierĩ haha igũrũ, ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga Church the weak link, nayo ngathĩti ya The Standard ĩkoyo kĩramu kĩa rangi mũtungu muiru ikaigirira headline ngathĩti-inĩ ya karatathi ka white page ya mbere irauga agents of death. Uguo niguo ngathĩti ici cierĩ irauga haha igũrũ na rĩu turore ngathĩti thĩinĩ gwa thĩinĩ ngathĩti turore ĩmwe kwa ĩmwe na tukwambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation irauga Church the weak link, kwagĩtuĩka kanitha nĩ imenereirio mũno makĩria nĩ ũndũ wa kĩrĩa kũratuĩka nyingĩ ciacio nĩ irathire iragarara ũrĩtana rĩa thirikari rĩa gũgĩkĩũria atĩ andũ makorwo matiracemania mũno na gũtukana tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere na kũrehe gĩthĩna mũno na kũragĩtuĩka atĩ throwing caution and common sense to the wind. Thousands of Kenyans flocked to places of worship yesterday, repeating the deadly mistake of some of the countries that are now burying their dead by the truckloads. The government yesterday banned all religious gathering among other stringent measures. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ kanitha nacio wega ũrĩa gũthũkĩte nĩ irateire kĩndũ gĩtagwo mbuguĩro cio common sense na gĩkũyũ ĩkondũ common sense nĩ kĩ? Common sense nĩ mbuguĩro. Kanitha nyingĩ nĩ iraigire mbuguĩro ithano thĩ na irathi na mbere na gũthiĩ kanitha na gũcemania na andũ aingĩ mũno kũrĩa kũragĩtuĩka atĩ mareka mahĩtia marĩa mekirwo nĩ bũrũri kana mabũrũri ta Italy marĩa rĩu marathika andũ o mũthenya marathika andũ mahana igukua kana ikĩngĩ nĩ marauga atĩ truckloads marathika andũ kĩmumu, nĩ gũthika andũ kĩmumu arĩa marakua kumana na mũrimũ ũyũ wa coronavirus. Rĩu gwekĩrwo thirikari rĩu gũkiumana noguo thutha wa andũ kuonekana rĩu nĩ marega gũgĩkĩrũmĩrĩra rĩtana kana ihoya rĩa thirikari ndĩrarĩ na ũndũ ũngĩ kana ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ no kũhingĩre kanitha mĩthigiti na kũndũ guothe gwa gũcemanĩrio. Ngathĩti ĩno page ĩno ya mwena wa ũmotho ĩragĩkiuga rĩu rĩ onacio rĩu nĩ irĩkĩtie kũhingwo tĩra kũratuĩka nĩ mathaa 1:30 rĩu ciothe na kũrĩa gũcemanagio kwa joint andũ magacemania gũthiĩ gũteretangaga makĩhĩndaga ũkĩ kana makĩrĩaga rũbaru rwa nyama rĩu kũu guothe nĩ kũrĩkĩtie kũhingwo na mĩkawa rĩu onayo kũragĩtuĩka gũtirĩ mũkawa ũrĩa ndagĩrio kaingĩra ũkarĩra mũkawa-inĩ rĩu no wĩkĩrĩirwo iria ciĩtagwo irio cia gũkua nĩcio takeaway. Na maũndũ megiĩ ũkui rĩu nacio ngari cia matatũ rĩu nacio rĩtio ithiĩ na mbere na kũnyihanyihia andũ arĩa irakua. Rĩu travelers rĩu gũthiĩ na nja kũgerera ndege
riu kwambĩrĩria mũthenya wa gatatũ ũtukũ gũtigakorwo kũrĩ na international flight riu nĩ ciarũgamio. International flight kwambĩrĩria gatatũ ga kiumia gĩkĩ riu itigũkorwo igĩthiĩ. Na riu horo wa supermarket kana matuka maya manene riu ciagĩrĩire gũkorwo ihingũrĩte kahinda karaya gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ ciahe ihinda customer gũkorwo makĩingĩra na njĩra ya anini gũtarĩ kũgiginyana ũrĩa maragiginyanaga. Supermarket igakĩrwo riu no ihingũre ihinda iraya nĩgetha ihe kamweke andũ mathiĩ na mbere kũingĩra anini. Na riu worship places riu kanitha ciothe mĩthigiti na maũndũ mothe megiĩ gathering ya mũthemba wothe riu nĩ marĩkĩtie gũkanjwo nĩ thirikari. Na riu gũgĩtuĩka atĩ angĩkorwo nĩ ũgũkĩnyitĩkana maũndũ maũkorwo marĩ moru mũno. Na riu kũragĩtuĩka ĩno nĩ kanitha a Regio Maria ĩrakĩonekana Regio Maria African Mission kũrĩa St John Fort Jesus in Kibra kũrĩa mũthenya wa ira mararũnganĩte ta gũtarĩ ũndũ ũrekĩka nĩ wacio kũrĩa mwena wa Kĩbĩra. Na thirikari kuona kanitha ĩno na kanitha ingĩ hamwe na icigo nyingĩ bũrũri-inĩ nĩ iragararire uge ũcio riu maũndũ magakorwo riu nĩ ciahũrwo marufuku nĩguo kwĩragwo na rũthiomi rwa Gĩthweri nĩ kũhũrwo marufuku. Na ngathĩti page ya kerĩ riu ĩragĩkiuga atĩ riu maũndũ nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩnyita ũrugarĩ mũno na riu thirikari nĩ ithiĩte na mbere na kuoya makinya makĩria. Kũragĩgĩtuĩka atĩ riu andũ riu nĩ merĩtwo mahoyagĩre mũciĩ na thirikari ũguo ndagĩkwĩra nĩ ũndũ wa ikinya rĩa kũgeria kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe riu nĩ araugire gũtirĩ kĩndũ ta mohiki, gũtirĩ communal worship kana gũtirĩ kũhoya, akiuga atĩ andũ nĩ magĩrĩire gũkorwo riu makĩmenya atĩ haha ti itherũ rĩrĩ ho nĩ ũgwati ũgũmĩire bũrũri ũyũ. Na kũragĩtuĩka atĩ kũndũ kũmwe ta kũrĩa Kakamega borithi marahũthĩrire kĩrĩa gĩothe mangĩrahotire kũingatithia andũ arĩa marathiaga kanitha-inĩ na arĩa marathiaga gũcemania kwa ũingĩ kanitha-inĩ. Na rĩu ũndũ ũcio ũgagĩtuĩka atĩ rĩu nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩrwo hinya mũno. Minister Kagwe augĩte mohiki na maũndũ ma gũcemania rĩu matigũkorwo magĩthiĩ na mbere, na agagĩkĩũria nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Kĩbico rĩu aroria maabitha a borithi gũgĩtigĩrĩra rĩu kanitha kũndũ kũu guothe joint-inĩ mĩkawa-inĩ kũrĩa andũ mathiaga gũikara tũ joint-inĩ rĩu ũndũ ũcio nĩ makorwo magĩthingatithia watho ũcio na arĩa makwagarara ũguo makorwo magĩkĩnyitwo. Na kũragĩtuĩka kanitha rĩu no ĩkorwo ĩrĩ super spreader kana no ĩkorwo ĩrĩ njĩra nene mũno ya gũtambia kĩng'ũki gĩkĩ kĩa mũrimũ ũyũ. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria atĩ ũrĩa maũndũ mathire makohobanĩte bũrũri-inĩ wa South Korea atĩ rĩu South Korea nĩ thiĩte na mbere kũgeria kũhũrana na kĩhoma gĩkĩ, no thirikari ya South Korea ĩgakinya haha nĩ yakoretwo ĩrĩ na mathĩna maingĩ kana ĩrageire mathĩna maingĩ mũno kinya maragĩa mbuĩro cia kũmenya ũrĩa magwĩka kũhũrana na mũrimũ ũyũ na maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩkwo ma kũgirĩrĩria mũrimũ gũtherema gwagĩtuĩka atĩ nĩ marakorwo magĩka ũguo. Na gũragĩtuĩka atĩ nĩ makorirwo na ihinda iritũ mũno rĩrĩa kwarĩ hau kabere nĩ marĩ na ihinda iritũ mũno. Februari 17 rĩrĩa mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 61 mũtumia mũkũrũ athire aumire service in hospital athire thibitarĩ kũrĩa Daegu City kũrĩa gwagĩtuĩkaga nĩ kũmwe gwa kũrĩa gwakĩhutĩtio mũno kana kũrahutĩtio nĩ mũrimũ ũcio. Na gwagĩtuĩka mũtumia ũcio nĩ acokire agĩthiĩ agĩtukana na andũ na kanitha yake na ũgĩtuĩka ũndũ ũcio ũratuĩka nĩ wacũngĩrĩirie ona andũ arĩa acemanirie nao makorwo nĩ mahutirio nĩ mũrimũ ũcio. Koguo mũndũ ũmwe ũgatuĩka ngathĩti ĩno ĩgakĩandĩka haha igũrũ how church became super spreader. Kanitha atĩ no ĩkorwo super spreader kana no ĩkorwo ĩgĩcũngĩrĩria mũrimũ ũyũ kũnyitwo andũ aingĩ tondũ andũ nĩ marakuanĩria mũno. Na rĩu ndeto makĩria ĩragĩkiuga atĩ rĩu bũrũri wa Italy nĩ ũthiĩte na mbere na kũnyarirĩka rĩu kũrĩa kũgĩte lockdown bũrũri-inĩ wa Italy. Bũrũri wa Italy rĩu ũthiĩte na mbere kũnyarirĩka rĩu kũrĩa ikuũ cia andũ bũrũri-inĩ ũcio ikinyĩte 4,800. Na ũgagĩtuĩka maũndũ nĩ mathiĩte na mbere
gukorwo makiagagia bururi ucio muno na riu bururi ucio gatuika niguo muhutie muno ni murimu uyu thiini wa thi kuringana na ikuũ iria ciothe ironekana. More than third of death recorded globally. Ikuũ iria ikuũ nyingĩ ironekana bũrũri-inĩ wa Italy ingithanĩtio na ikuũ ciothe iria ironekana icigo-inĩ mwanya mwanya cia thĩ kuma na homa ĩno ya gĩthambara. Gukinyiria muthenya wa ira Italy irakoretwo yandikithitie andu aria makuite 4,825 na riu kuragituika ati ni hamwe na 13,407 aria makoretwo makuite thiini wa thi hari andu 13,407 aria maratuika makuite thiini wa thi. Italy gakorwo ina gicunji kinene kia andu aria makuite aria ni 4,825 na kuragituika riu bururi wa Italy ufatikite kana ni uhitukite bururi wa China kuria kihoma giki kionekire rita ria mbere kuria Wuhan province ya Hubei mwaka ucio rathirire na kuragituika kuria Wuhan riu kwandikithitie ikuũ cia andu 3,265 na gugatuika maundu ni mathiite na mbere gukorwo gugaikonekana ati Italy in terms of confirmed cases aria manyitwo ni murimu uyu Italy na andu 53,578 na igakorwo ni yakeri kuma kuri China kuria China andu aria manyitetwo ni murimu uyu kana kihoma giki gia coronavirus kana gia githambara riu makinyite 41,995 na undu ucio ugathie na mbere ukionekaga ati andu 6,372 kuma Italy riu nio makoretwo makinyitwo ni kihoma giki ihenya kwa ihenya. Tugithie na mbere na maria mamotetwo rangi ngatheti-ini iyo ya Daily Nation page ya 8 riu corona market carnage buyers keep off Gikomba kuragituika riu kihoma gikio githiete kiagagitie thi ngima riu biacara kuria Gikomba nironekana niracokete thi tondu riu ona andu amwe na marathie ku Gikomba amwe yao ni endie na aguri ugatuika andu ni mambiriirie kuriroketi kana gucoka kwao icagi-ini. Hawa ikionekana ni afitha wa ministry ya ugima wa mwiri akihura ndawa kuria gicigo kimwe gia Gikomba muthenya wa ira kuragituika ati guku nikuo high risk ka guku nikuo Gikomba kuratuika nikuo murimu uyu ungituthuka na unenehe makiria. Na riu page ya 10 new sheriff in town hits the ground running to raid city on garbage heaps kuragituika ati thutha wa thirikari nene ukineo maundu mana kugayana utongoria kana mawira na county ya Nairobi na irathondeka ruhonge rwetu Nairobi Metropolitan Services NMS murugamiriri munene uri rathurirwo Mohamed Badi uria anakorwo ri Mubira riu ni ambiririe wira kuragituika ambiririe na gukua kihiva kana giko kiingi muno kiria kirakoragwo kiri kundu ta Shauri Moyo na Majengo kuria imwana cia youth kana NYS National Youth Service riu marakorirwo nio mararutaga wira ucio mundu gwitwo Badi riu arauga ati ni gukinyanagia na riu ni marogotete gikotani 250 kiria gikoretwo gikiunganio kundu ta Bama Muthurwa na Dandora. Tuthiete ora uguo tungetetie gatheti ya Daily Nation page ya 12 riu kuria Embu orere kingoki githiete na mbere kugumira thi ngima na makirio na bururi gia coronavirus ni ati aikarie kuria mwena wa Embu marakaya makauga minister wa urimi niwe Peter Munya ni aremetwo ni kuhurana na itono kuringana na murugamiri wa arugamiri mwanya awadi matongoretwo ni Kagari South MCA Robert Ireri kana MCA wa Kagari Robert Ireri marauga riu ni mararigwo magwika atia tondu riu itono ici cia faraganya-ini nicio desert locusts ni ciambiririe kunyerira na njira nene migunda ya macani. Evron MCA Duncan Buti Evrole MCA wa Evrole niwe Duncan Bui arauga ati riu itono ici riu ni thiite na mbere kugagia icigo ta Kavengero na Karigiri icagi cia Kavengero na Karigiri riu kuria aragikiuga ati irathi ikiranitie igathie Kathongori na Kigumo
Kieni Southward athiete na mbere kuga ati riu undu ucio ngereire itono ici ciaingiha aikaria mwena wa Embu riu ni mambiririe kuria itono ici kuhurana na kunyiha gwacio no maraciria na itirathira riu magakiuga ati ko niguo guguthie gicigo kiu kia Embu ni gigukorwo kinyaririkite okuna kumana na itono ici. Na peji ya muthia ngatheti-ini ino ya Daily Nation irauga riu maabitha a mbiraru ni mararugamiria igeria ria njakara cia maitho matune iria nda gutharikira kuria mwena wa Lamu. Kuringana na ndumiriri irekereirio na ikandikwo ngatheti-ini ino ya Daily Nation peji ya mwisho. Ngatheti ya Daily Nation irakiuga ati njakara cia maitho matune 10 irethaite na mathaito gwati na iratuika ni cia gikundi kia unuhi kia Al-Shabab riu ni irageretie gutharikira kambuni imwe ya waki ya Young Construction Company iria ikoragwo Mirihoi kuria Mirihoi. Riri ni rita ria keri njakara ici cia maitho macuguku kugeria gutharikira kambeo ya waki ya andu a kuma kuria China niyo Young Construction Company iria iri kuria Mirihoi. Kuragituika ati maabitha a borithi riu ni marahuranire na imaramari icio na irakorwo igithara. Sorry. Riu tugitigana na ngatheti ino ya Daily Nation page ya muthia riu twaingira ngatheti ya The Standard page ya mbere. Na page ya mbere iragikiandika agents of death. Aya ni atabia aikuo. Agents of death ni atabia aikuo. Ngatheti ino kauga na ruthiomi rwa Gikuyu kone ya Gikuyu ngiandikitwo atabia aikuo. Atabia aikuo umwe wale kuratuika ni mutabia wa ikuo ni munini wa gavana mundu wetwo Gideon Saburi uria kuragituika ati athire kuria auma thabari anja ni uyu mundu wetwo Kilifi Deputy Governor Gideon Saburi uria urathiite bururi wa Germany mweri 5 mweri wa gatatu no akirega maundu ma kindu gitagwo quarantine ĩrĩa nĩ thirikari mũndũ akorwo agĩka na ũguo ona akĩmenyaga arĩ mabũrũri-inĩ manaja we arathire akĩũrũraga agĩceraga ciumia igĩrĩ kũrĩa ara-exposaga kana araigaga ũgwati wa gũcemania na andũ yake thutha wa kũrega kĩndũ kĩretwo self quarantine. Na riu gukihana uguo akimenyaga arĩ bũrũri mũhutie nĩ gĩthagathago gĩa corona muthenya wa ira riu nacio kanitha onacio nĩ irekorire onacio gĩthagathago-inĩ gĩa gwĩka maũndũ matarĩ kĩharĩro kanitha imwe. Muthenya wa ira kanitha imwe nĩ irahingũrire mĩrango na andũ maraingĩra ũrĩa gũthiaga ta kawaida na rĩu kũragĩtuĩka ũndũ ũcio nĩ reckless kana ũndũ ũcio nĩ wa gĩthagathago na waya gũcũngĩrĩria rĩu virus ĩno ũgwati ĩkorwo ĩgĩtherema na njĩra nene makĩria. Na gwagĩtuĩka atĩ rĩu virus ĩno yahota gũkorwo ĩthiĩte na mbere na kwagagia bũrũri ũyũ kũrĩa andũ arĩa rĩu mahutĩtio kana monekanĩte mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ 15 na gwagĩtuĩka andũ angĩ 333 arĩa makoretwo makĩhutania na andũ aya rĩu kwahota gũkorwo kwĩna wagagu mũno tondũ kwaya gũkorwo andũ aya hihi onaguo nĩ magwatĩtwo nĩguo. Maundu maria ngatheti ĩno ĩtarĩirie nĩmo maretwo new measures maundu meru maria marehetwo kana maigĩtwo nĩ thirikari. Kanitha na mĩthigiti rĩu kũingĩra kuo nĩ kanyanga ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩthiĩ kanitha-inĩ kana mũthigiti-inĩ nĩ ũndũ wa kĩhoma gĩkĩ. Ba rĩu ciĩrĩtwo ihingwo o kaimana. Maundu megiĩ mathiko no mathirwo nĩ andũ a family tu na kũrĩa kũratuĩka andũ acio matigakĩre andũ 15. Uhiki weretwo riu ndũgũkorwo gĩka ũhiki no kinya wige gĩcũhĩ kĩu handũ ũgakĩoya hĩndĩ ĩngĩ tondũ rĩu mohiki mothe nĩ marĩkĩtie gwĩkĩrwo gathĩgĩ kana kũhingwo. Rĩu Kenya arĩa Kenyans and foreigners with the resident permit coming to the country to be placed on mandatory quarantine in a government facility at own cost. Kenya arĩa maikaraga na nja na no menda gũkorwo magĩcera kana magĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ rĩu no kinya makorwo magĩthiĩ kĩndũ kĩretwo quarantine ya mandatory no kinya mathiĩ mahingĩrwo quarantine mandatory kwa ihinda rĩa thikũ 14 na ihinda rĩu magũkorwo mahingĩrĩtwo nĩo magũkorwo makĩrĩha.
na riu ndege ciothe international passenger flight riu ni ikinyitie muico. Ndege ciothe cia guthie nanja riu ni ciikireirwo gathigei itiguthie. Anyone who refuses to self-quarantine will be forcibly isolated and prosecuted. Gugagituika riu uria gukorwo akirega self-quarantine riu no kinya akorwo akinyitwo ahingirwo kia hinya isoletwo kia hinya kana igwo keheri-ini kia hinya na arikie kuigwo keheri-ini kia hinya gutiri undu ungi no guthitangwo. Mikawa riu no kinya nayo ikorwo andu ni magirireirio guthie kurira mikawa-ini na kuragituika na uthire mukawa-ini woherwo irio uinuke nacio kana uthie nacio niyo itagwo take away. Riu matatu nacio ni cieretwo ikorwo ikirora maundu magutigirira ni ciakua andu anini toreiretwo ni thirikari. Tuthiete na kurora gatheti ya Daily Nation page ya keri gugagituika governor utari kihaka munini wa governor utari kihariro riu noretwo Gideon Saburi wa kule mwena wa Kilifi. Riu kuragituika ati uyu ni umwe wa atabia agiku kuringana na gatheti ino rekwandikite. Governor Gideon Saburi arakorirwo agithie na mbere na wabici na micemanio yake ona akimenyaga araumite Ruraya kuria kuhutitio ni ndwari kimeji kana homa ya githambara ya coronavirus. Saburi okire guku bururi-ini mweri 5 mweri-ini wa gatatu no ndekire kindu gitagwo kwamba kwihingira ni self quarantine na riu akoretwo agithie uria kwenda guthie kuburera na agathie wabici-ini na kuria kungi guothe atagukimenya akimenyaga ni ugwati areka. Na gwetwika Saburi agicoka guku bururi-ini ni agire gwika maundu macio na riu kuragitwika athiete na mbere maundu make maundu agithie including attending International Women Day event mweri 8 wa gatatu na mathiko maigana ona akimenyaga no ugwati-ini araikia andu naguo. Mweri 10 mweri 10 na mweri 12 ona akorwo ni ona thirikari yori andu aria marathi na mbere mekwo self quarantine riu akinya guku athire na akiambiria micemanio na ni hamwe na gucemania na dudu ya minister ya kuria kaunti-ini ya Kilifi. Na riu kuragituika ati riu ni maracokire marakirwo no kinya mathie mari na ndereba wake matwarwo Coast General Hospital makorwo makirorwo resort cia kiria marakorirwo kana guthuthurio kwao riu irakoragwo igitanywo gukorwo igikinya muthenya wa ira kana ikirekererio muthenya wa ira. Tugathire na mbere na gatheti ino page ya gatatu ya Daily Nation ya The Standard iragikiuga ati kanitha ni iraregire gukorwo ikirumirira uge wa thirikari. Kanitha imwe tondu ti ciothe kuri imwe itanathio no irathirwo ni irakorirwo ikirega na uge wa thirikari undu uria kuroneka ni ugwati munene muno na kuma riu thirikari igagikiuga aria magukorwo makirega na uge ucio ni kunyitwo makunyitwo. Riu gatheti ino ni thiete na mbere page ya kana kuga ati riu murimo uyu kana kihoma gia corona kana kihoma gia githambara riu ni kiambatirite na andu aria maronekana riu mena murimo uyu ni andu anana na andu 15 riu mongerekete kinya 15 ni marongererekire na andu anana muthenya wa ira. Kuragituika riu kuri na wagagu andu aya 15 riu maya gukorwo mahutitie andu angi 363 aria honge cia thirikari irethana nao gugituika ati ni makoretwo makihutania na andu aya anana. Riu kuragituika ati riu no kinya makorwo magithanwo nao na mekwo kindu gitagwo quarantined kana makorwo magithuthurio kana ona kuhoteka maigwo keheri-ini nigetha gugitigirira matinakorwo ni amwe atabia a murimu uyu kana homeno wati. Na riu bururi wa Kenya riu ni ikirete ikinya-ini ringi mbere kana ni uri ikinya rimwe mbere page ya gatano. Riu kuria bururi wa Kenya ugite na kindu kiretwo muthenya wa ira ni thirikari kana Kenya ni ragire kindu gitagwo digital medical examination na kuragituika ati machine ino no cenjenie maundu megie murimu uyu wa corona na mabũrũri mangĩ ma njata China, Egypt, Dubai na Faranja riu orere gucenjenia maundu megie kumenya uria murimu ũngĩhĩtanwo naguo.
hatiri undu tagaja riu nayo kiama kia ugima wa mwiri thiini wa the WHO ni kiambiriirie kugeria njanjo kana ndawa cia kuhurana na murimu uyu na ni yambiriirie kugerio kuringana na kiama giki kia ugima wa mwiri thiini wa thi. Riu marageria kurora njira nyingi iria mangihota kana ndawa mitukanio na uria mairathondekwo gutigirira ati ni mona ndawa ya murimu uyu. Kuringana na ogea njata niyo scientists riu maragikiuga ati riu ihinda riria coronavirus ingikorwo ati ndawa ni kuonekana yambiririe kuhuthika mageretie muno earliest mageretie muno na ihinda ria mwaka umwe. Uguo ni kuonania no thabari ndaya ya kuona murimu uyu kana kuona ndawa ya murimu uyu ti undu uguka uguo hakuhi arathi acio kana ogea cia njata maragikiuga ni mwaka umwe ugukorwo ukiendekana ndawa ugukorwo ikionekana na kugerio. Na riu ruhonge rwa treasury riu rurari na ciringi bilioni 2.8 riria githagathago gia coronavirus kirahutirie bururi. Thirikari irari na ciringi bilioni 2.8 thiini wa muhuko wayo kana account yayo gwikinyirie February muthia wa February kuria gwagituikaga ati ni mbeca nini muno itangihota gukorwo na igikona undu uriku hari kuhurana na murimu uyu kimeji wa corona. Data kana ripoti ya ica ikuhi kuma ruhonge rwa treasury ironania atiriri o ciringi every shilling the Kenya Revenue Authority kana ciringi yothe KRA irakorwo ikioya hari magoti irahuthika tu kuriha mishahara na kuriha mathiri na mathiri mangi ma kwiongerera ni mori current expenditure riu gugitiga exchequer with the pretense of spend on rainy day gwituika riu gugitiga bururi uyu utari na tuthendi ona atia. Na riu ke ruhonge page ya 10 ngatheti ya The Standard ruhonge rwa maundu megie ndawa rwa kemri guku bururi-ini riu ni rugite atiriri ati mari hakuhi kuruguria ndawa ya kurigita murimu wa cancer. Ndeto iri yandikirwo ni ngatheti ino irakiuga Kenya Medical Research Institute Kemri irakiuga angikorwo ni gukorwo igi succeed kana ni gukorwo undu uyu githie wega igukorwo ikinyihanyihia thogora wa ndawa cia kurigita cancer na njira ya gicunji kia 70 harĩ 100. Maragikiuga ati ni marikitie ku produce kiria kiretwo ciringi 100 million fermenter. Riu ni ndawa kana ni mutukanio fermenter ya ciringi milioni 100 iria ikuhuthika na main technology kana ikuhuthika technology ya kiriu guthondeka kindu gitagwo biosimilars na igucoka ithondekwo ikorwo iri thoko-ini kwa ihinda ritanyihiire kana ritakiritie miaka 5. Ni murugamiriri wa Kemri ugitagwo James Kimotho. Hatiri undu tangaja nayo ngatheti ya muthia page ya gatheti ya The Standard page ya muthia iragikiuga FIFA disciplinary body to rule on Adele's 109 million shilling. Kuragituika kiama kia mubira wa maguru thiini wa thi FIFA nigigukorwo muthenya wa umuthi gikirora uhoro uria ukoretwo ugu hari ngucanio ya mundu wetwo uria wari coach wa Harambee Stars niwe coach Adele Amloche uria wathirwo kiama kia FKF gikorwo gikimuriha ciringi milioni 109 igoti ria gucokia cira riko nirio rigukorwo kana nireugire kuri September 19 mwaka ucio urathirire FKF yerirwo imurihe mbeca iria mbeca icio ni undu wa kubutwo na njira itagirire riria kocaga timu ya Harambee Stars. Na riu Njorua ya kirabu mwaki kana kirabu kia megutha Real Madrid niwe former Real Madrid president Lorenzo Sanz who was hospitalized with coronavirus died on Saturday at age of 76, his son announced. Kuragituika ati president wa kirabu kia Real Madrid ihinda ihituku niwe ogwetwo Lorenzo Sanz riu ni arakuire kumana muthenya wayo kumana na kihoma giki gia githambara gia coronavirus. Arari na ukorwo wa miaka 76 na undu uyu waniriirwo ni muriu wake.
Deto egathi na mbere kwandika Suns are na timu ino yare charge kana watu ogoragia kirabu giki Njorua ici kana marimu ma mubira wa maguru kuria Ngeretha kuma mwaka wa 1995 kinya mwaka wa 2000 na agicungiririe timu iyo kuhota mbĩtĩka cia gikombe kia matu manene nicio UEFA Champions League maita meri na riu kuringana na murio wake arauga ithe ni arakuire. He did not deserve this ending and in this way. Leo niguo mwana kera uga baba ndangera akuire gikuo gikera uguo no arakuire na njira ona yaikara imamaketie na uguo niguo arandikire rurenda-ini rwake rwa Twitter. Hatiri undu tangaja ni muthia wa maria twaguthagathagĩra magatheti-ini ma guku bururi-ini, gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard. Twarora maria mamotetwo rangi gatheti-ini ici na ndingĩriganĩrwo nĩ gũkorwo ngĩthoma message ciganona ciaria rĩu makorwo makĩnyitanĩra naniĩ tũkĩng'etie maria mamotetwo rangi gatheti-ini. Alice Nyokabi arauga tuned. Modogo to Peter Kamarauga watching from Doha. Faith Kamarauga watching from USA, Washington, Seattle. May God protect our country. Modogo to Faith Kamarauga kule Seattle. Newe mwandiki wito munene wa mohoro uria uturipotagira kuma bururi-ini wa America. Na Biden score arauga twi hamwe muno thengi muno ni undu wa guthi na mbere gutumenyithia maundu mwanya mwanya. Faith Kamau makai andu a gwitu Kenya matire buguiroi riu mathie kanitha no mekuheria na no kunina andu bururi-ini. Riu aragikiuga ati andu a guku bururi-ini anga matikire na common sense nicio buguira tondu riu magithi kanitha-ini Faith urakiuga no egithitwo andu magukiheria. Patrick Talan arauga ararora garatwirorera kuma kuria gwitagwo Doha na Grace Charles arauga onake ni aratwirorera. Charles Paul watching from Kansas, USA. Thengi ni ndo anyu guthi na mbere kunyitana na Moses Kanyira TV. Mudogo to Patrick Kanyira arauga Moses tuko mitaboni sana, keep up. Na gago shokaria gatho ni undu wa gukorwo ni wanyitanira na ithuĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV tukoragwo tũgĩkũrorera maũndũ ũrĩa mahana haha na harĩa tũgatigĩrĩra atĩ o ũrĩa andũ tũrathiĩ gĩũkaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ mbere gũkũrehera na tũgakũrehera rũthiomi ũkũigua wega, rũthiomi rwa gĩthũngũ na maũndũ magakorwo marĩ mega. Faith akiuga kabisa sana gwitũ USA kanitha na wĩra nĩ mahingirwo. Ũguo akiuga USA kanitha na wĩra nĩ mahingirwo na USA America ĩrĩ kũraihu mũno na Kenya tondu ĩrahũthĩire tiririoni 100 tikinya andũ mararuta mawĩra mũndũ atararuta wĩra mũndũ wothe ararutaga wĩra mũndũ wothe mwandĩke arahe ciringi 100,000 na thito ya Kenya kĩng'ũki gĩkĩ gĩgĩũka kĩrarĩ na ciringi bilioni 2 rĩu no Ngai wa Kenya uka Ngai wa thĩ uka ya na muthenya mwega ni undu wa guthie na mbere thengio ni undu wa kugia na ihinda riega kunyitana na ithuĩ twakung'etaria gatheti mwanya mwanya ũrĩa ikugaga iuma gatheti ya twakung'etaria gatheti mwanya mwanya gatheti ya The Standard headline yayo niyo Agent of Death niyo na kiuga atambia gĩkuũ na gatheti ya Daily Nation nayo tiyo yagĩkwĩra atĩrĩrĩ ĩgũuma na headline ĩgũkiuga Church the weak link kana harĩa rũĩ ruhuthiire niho runagira na rũĩ harĩa runĩire nĩ kũgerera kanitha tondu nĩ iragire gũkorwo ikĩrũmĩrĩra uge wa thirikari wa andũ matiga gũcemania. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ. Tũgũcoka ha mathaa mangĩ na timu yakwa tũgerie kũrora maũndũ megiĩ ũrĩa andũ mangĩkorwo makĩgitĩra, tugerie kũrora maũndũ merĩ matatũ ma ũrĩa andũ mangĩkorwo makĩgitĩra na nĩgetha tũkorwo tũgĩteithania bũrũri ũyũ nĩ witũ na rĩrĩa bũrũri ũyũ wĩna gĩthagathago ithuothe tũrĩ ũgwati-inĩ. Tindia thayũ niĩ njĩtagwo Moses Kanyira.